Itũra-inĩ rĩa Tushauriane Kayole gũkũ Nairobi ũmũthĩ gũtikũrangĩkaga. Nditimũrano ya maabitha a borithi na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ ĩgĩcũngĩrĩria mĩhang'o yothe kũrũgama, mahiga, nyuguto na rĩera rĩa kũruta maithori ikiuma kona ciothe. Gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ nĩ atwarithia a bodaboda marokire kũrũrũngana makĩenda kũmenya ũma wa gĩkuũ kĩa John Keiro, mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa ũrekũĩrwo kũragwo nĩ maabitha a borithi hwaĩ wa ira thutha wa gũikio ngono nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa curfew, kũrĩa mwĩrĩ wake ũcokire kũhithũkio kĩroko kĩa ũmũthĩ ũrĩ na nguraro. Amepiga maluku mpaka akaanguka chini, alafu wakati ameanguka asubuhi tunapata ameuawa. Kichwa yake imefula kabisa malugu. Hatuwezi uliwa na corona na tuuliwe na mapolisi wenye wanafaa tulinde. Hapa hakuna gamuizi hapa. Ukiiba unauliwa. Ukifanya kazi yako bado unauliwa. Sasa sisi tuhame Kenya tuende wapi ama? Igeria rĩa maabitha a borithi kuoya mwĩrĩ wa Keiro rĩtũngirio ũregani mũnene na gĩthagathago-inĩ gĩkĩ. Akenya aingĩ mekora haceke thutha wa kũborwo mĩhuko. Rĩrĩ arĩa angĩ nao mekũbunjaga nduka ciene na gwĩthara na indo cia mũigana ũtoĩkaine. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mateta megiĩ maabitha a borithi gũkĩrũka mĩhaka gwakinya nĩ gũthingatithia watho wa curfew, aikaria ya makiuga monetio kanyoni wa ng'ethe kuma rĩrĩa watho wa curfew wagathĩkirwo. Ikasi tole, ikasi ni uaganis na tutaki curfew. Curfew ikifika wanatupatia gas kwa hao na kwa hao kuna watoi ndani. Wanatupatia gas kwa balcony. County Commissioner wa Nairobi Flora Moroa augĩte matirĩ maramũkĩra riboti ya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Keiro. We would like to call upon the family and members of the public who may be having any information regarding the same to report to the police station so that they are able to assist in the investigations. Niko hapa kuhakikishia wananchi kwamba hicho kilio chenu tumekisikia na tayari nirudie tena tushaanza uchunguzi na yule ambaye atapatikana kwamba amehusika kwenye hicho kitendo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa kisheria. Nĩamenereirie mũingĩ ũrĩa ũbunjire nduka ciene na gwĩthara na indo cia makirima mbeca. Criminals have taken advantage of the situation. There's many of them who have been looting some shops, and I would like to send a warning to criminals who want to take advantage of this situation that we are going to deal with them very, very firmly. Watu ambao wanahusika kwa kupora mali ya wananchi tayari wengine wao tushaletewa majina, kwa sababu hili ni jambo ambalo linafanyika mchana peupe kama kila mtu anafanya nini. Aikari nĩ moretio kũgĩa na ũhoreru rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo kũmenya nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina.